Gwitũ Murang'a. Murang'a hĩndĩ ĩrĩa gwekirwo kwarekereirio result cia mbere cia arĩa makoretwo merejistĩte, tũkaga namba 19 Murang'a bũrũri wothe. Ithuĩ na Gen Z a Murang'a na nĩ tũreka wega mũno, na nĩ ngwenda gũkomendi Gen Z ya Murang'a matongoretio nĩ ya Mike Steve. Nĩ mokĩte na kaũndũ keho, nĩo marathiĩ makagĩra field officers, I mean magathiĩ makagĩra officers arĩa me kũrĩa IEBC, magathiĩ nao field nĩgetha mahote gũkinyĩra ayuthi aingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka. Ta rĩu Murang'a nĩ tũhotete kũhiti no igua tũrarĩ namba 19. As we speak, rĩu twĩ namba 6, na kũngĩthiĩ gũthiĩte wega ũguo tũrathiĩ tũkĩoyaga ikinya ritũ ithuĩ ta yuthi, ta niĩ ndĩ ũmwe wao, ta niĩ ndĩramatindĩka mũno. Na kwĩna andũ ndĩrona magĩteithĩrĩrio nĩ arĩa mararũgama, ona amwe me DCP nĩ ndĩrona makĩrutĩra mũno. Ndiramenya kana nĩ ũndũ nĩ kĩama marenda nĩgetha gĩkũre. Andũ acio nĩ marerutanĩria mũno tondũ nĩ ũrakora magĩtũjoini. Nĩ tũhotete gũkinyĩra ituo nyingĩ mũno. Ta rĩu Kĩharũ nĩyo ĩtongoretie constituency ya Murang'a, nĩ ĩgeretie mũno, ĩgacokwo nĩ Mathioya na Kangema. Na tũrenda, tondũ already thaa ici tũtihotete kũhiti target, tũrenda kuma 40 kwambata. Koguo tũgũthiĩ na mbere tũkĩhimizaga ayuthi acio marathiĩ makĩandĩkithanagia mathiĩ na mbere. Ta rĩu thaa ici nĩ megũthiaga kũndũ gwĩtagwo Kanda.